Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ ĩkinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo Na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya Mahana ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda. Na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ũkĩhũthĩra digital scan TV yaku nginya ĩkũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV ĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Agĩkuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Eheragia ruo karutorora ruothe. Ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ-inĩ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ mamũkundirie ndiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ marĩwage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ĩni ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ-inĩ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wanyonire ndĩ muohe na mĩhĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuangire ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ-inĩ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ mamũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo. nyongo nĩguo aingĩ marũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ nĩ Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra oiye ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ihoya ritũ nĩ rĩrĩ twakũhoya Mũrungu ũrĩ tha. Twahoya tu ũtwĩtĩke rĩrĩa tũragũkaĩra kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wĩiguaga na nĩ wĩtĩkaga Mũrungu ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Nĩ kũnyiha twanyiha mũno makĩria nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, tũkĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, tũkĩhoya gũtherio na gũtuo kĩndũ kĩerũ nĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũtuanaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tha ciaku nĩcio twahoya itũigane, ũtugi waku nĩguo twahoya ũtũharũrũkĩre, wega waku nĩguo twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Mũrungu ũrĩ tha nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Mũrungu ũrĩ tha. Nĩkĩo ũratuonire tuohetwo na mĩhĩndo, mĩhĩndo ĩngĩ ĩratũcũngĩrĩirie gĩkuũ-inĩ, mĩhĩndo ĩngĩ ĩratũcũngĩrĩirie gũtũra kĩoho-inĩ, mĩhĩndo ĩngĩ ĩcũngĩrĩria tũtũre thĩna-inĩ na maithori-inĩ. No mahinda marĩa we ũratũcũthĩrĩirie na ũratuona ũroka ũratuanga mĩhĩndo ĩno yothe Mwathani. Twaiga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, twaiga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twaiga rĩtwa rĩaku rĩroambarara Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩkĩo mogai makĩgaywo ma gũkũ thĩ ithuĩ twathurire gũkwĩgaĩra we nĩ tondũ mũndũ arĩ na thĩna maũndũ mothe Mwathani. Ithuĩ twathura gũkwĩgaĩra we nĩ tondũ harĩ we hena kira kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩbatara. Rĩtwa rĩaku Mũrungu mwega rĩrotũra rĩambararĩte na rĩgocetwo. We ũtũgĩrĩtio igũrũ mũno, we wambatarĩte igũrũ mũno, we gũtarĩ ũthamaki ũngĩigananio nawe. Nĩwe twambararia na twanenehia, nĩwe twagoca na twatũgĩria, we wohoranaga, nĩwe tũrakaĩra rũcinĩ rũrũ, we mũrathimani, nĩwe tũrakaĩra kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, we waragia kiugo na gĩgatuĩka gĩa kũhinga, nĩwe tũrakaĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we wana arĩa manakwĩhoka rĩ ndũmatiganagĩria. Nĩkĩo twathura gũkwĩhoka, nĩkĩo twathura gũgweterera, nĩkĩo twathura gũgũcũthĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twagũtĩĩa na twakwambararia, twagũtĩĩa na twakũnenehia, twagũtĩĩa na twakũgoca, twagũtĩĩa na twagũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Kwambarara nĩ gwaku Ngai, gũtũgĩrwo nĩ gwaku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeko. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩratũra kuma o kĩambĩrĩria, we warĩ o kuo Mwathani. Nĩ thengio Mũrungu ũrĩ tha nĩ tondũ ũraugire we nĩwe kĩambĩrĩria gwatona kĩrĩkĩro kĩa mũndũ o wothe, we nĩwe kĩrĩkĩro gitũ Mwathani. Nĩ thengio mũthĩnjĩri ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩrombarara. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeko, ciĩranĩro ciaku nĩ na amina, kĩrĩa weranĩire we nĩ ũhingagia. Ngagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ andũ no mone ta ũriganĩirwo nĩo, andũ no mone ta ũtaroka, andũ no mone ta ũcereirwo Tũcereirwo no nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩratũririkania atĩ we ndũceragĩrwo ona ndũhiũhaga mwathani ĩndĩ ũkinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tũhe gũkirĩrĩria mwathani, tweterere ihinda rĩaku rĩa gũtwambararia, tũteithie gũkirĩrĩria, tweterere ihinda rĩaku rĩa gũtũririkana, tũhe gũkirĩrĩria, tweterere ihinda rĩaku rĩa gũtũgiria maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndagũtĩa, ndakwambararia, ndagũtĩa, ndakũnenehia, ndagũtĩa na gũkũgoca nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno ya ĩrĩa tũrehagĩrwo mũthenya wa Jumamothi thĩinĩ wa thigari cia Jehova Theophilus TV. Mwathani, twarie kĩrathimo na hinya mwerũ ũtungata ũyũ tũroũhithĩte, tabarĩra ĩno tũromĩhithĩte, tũromĩgitĩrĩte na ũmĩmenyereire. Ndũkanae gwĩtĩkĩra twarie wendi witũ, ndũkanae gwĩtĩkĩra tuge twarie na ũgĩ witũ, ndũkanae gwĩtĩkĩra twarie na experience ĩrĩa twĩ nayo, no tũheage ciugo thuranĩre, tũheage ciugo cia ũgĩ. Eheria ũgĩ o wothe wa ũmũndũ, ũharũkie ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkanae gwĩtĩkĩra tũhandĩke thĩinĩ wa roho wa macindano thĩinĩ wa tabarĩra ĩno mwathani, ĩndĩ reke tũheanage kiugo kĩrĩa kĩrĩ gĩako, tũheanage ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩ yako. Ithuĩ twathura kwĩrekereria harĩ we, ithuĩ twathura gũkwĩgaĩra we, nĩgetha tũheage ciugo thuranĩre na ciugo cia ũgĩ twaragie tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno mwathani. Twarie kĩrathimo na hinya wako igũrũ rĩa thikĩrĩria arĩa maratwĩrorera. Nĩ kũrĩ maratwĩrorera marĩ gũkuhĩ, nĩ kũrĩ maratwĩrorera marĩ kũraya, nĩ kũrĩ maratwĩrorera marĩ thĩinĩ wa TV, ona nĩ kũrĩ maratwĩrorera thimũ-inĩ mwena wa YouTube na Facebook. Twarie kĩrathimo igũrũ rĩao, twarie hinya mwerũ igũrũ rĩao, twarie ũtugi mwerũ igũrũ rĩao. Rekio kĩrĩa ngoro ĩrirĩirie Ngai ũngĩrotuĩka wa kũmahingĩria. Ndungata ici cianarũgama na wĩra ũyũ mwathani, ndungata ici cianatirĩra wĩra ũyũ ithenya-inĩ rĩrĩ, twarie kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩhaka na maithori igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. We wohoraga mĩhĩndo, ũngĩromohora no wĩtinangia mĩhĩndo ya mũthemba o wothe ĩngĩkorwo ĩmarũmĩrĩire nĩ ĩmohete. Nĩyo twathĩrĩria gũtuangĩka, nĩyo twathĩrĩria kuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmarathima, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmeka maũndũ mega, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmaramĩria mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twagũtĩa, twakwambararia, twakũnenehia na gũkũgoca, twagũtĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthĩnjĩri mwega na mũigua tha. Ithuĩ tuwe ũratũmanĩire Kornelio, ũramwĩra Kornelio, mahoya maku na maruta maku nĩ marĩkĩtie gũgũkinyĩrĩra. Ũtungata ndungata ici cianatungata thĩinĩ wa ũtungata wa Theophilus, Ngai ũngĩrotũma ũgũkinyĩrĩre wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, wĩ mũnini na wĩ mũnene, ũngĩromarĩha kĩndũ na kĩngĩ, ũngĩrotũma matheremio gũtherema, ũngĩromaramĩria mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na rĩu ihoya rĩothe marũgamĩtie mbere yaku gatũrũme ka ũthingo, tuĩka wa kũrĩhingia nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ supportive thĩinĩ wa wĩra ũyũ mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩiguaga na ũkahingia, nĩ thengio nĩ tondũ kĩrathimo gĩaku ndũrekagĩrĩria kiumĩtwo thutha nĩ maithori, no kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkeno kĩrehaga, kĩrathimo gĩaku nĩ gũtherema, kĩrathimo gĩaku Mũrungu ũrĩ tha nĩ maithori gĩkinyagia mũico, gĩgakorwo kĩna kĩambĩrĩria kĩerũ. Harũrũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ndungata ici, ũyũ ũrakinyĩte mũthia-rĩ, ũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, ũyũ wĩ thĩinĩ wa ũrĩrĩ aremetwo nĩ kwarahũka nĩ ruo, mũninĩre ruo rũrũ mwathani, nĩ tondũ nĩ ũninanagĩra ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩa, ndakwambararia, Ndakonenehia na ndakũgoca. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoya nĩ tondũ wa management ya TV ĩno, our directors Mũrungu Letha, arĩo Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel Wangare. Twaria kĩrathimo na hinya mwerũ igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani. Maheage hinya wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, maheage ciugo thuranĩre cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, maheage Mũrungu Letha ũũgĩ wa mwanya wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ ndũkanareke manyihanyihĩrwo, ndũkanareke mage Mũrungu Letha, maheage cia kũigana kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani. Kambuni-inĩ ĩno nĩ kũrĩ na andũ mandĩkĩtwo Ngai, ndũkanareke ndungata ici ciage mĩcara. Kambuni-inĩ ĩno nĩ kũrĩ mawĩra ngũrani mararutwo, ndũkanae gwĩtĩkĩra wagi wonekane thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, nĩ tondũ gwaku ndũnyihanyihĩirwo. Kiugo gĩaku kĩratwĩra betha na thahabu, it all belongs to you Mwathani. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we choose to trust in you Jehovah, nĩ tondũ kũrĩ we nĩ kũrĩ na kĩrĩa gĩothe o mũndũ akĩrirĩria gũkĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ndungata iria twĩ nacio kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ũngĩrotuohithania tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Eheria roho wa mwĩtĩo na mwĩambarario, eheria roho wa macindano thĩinĩ witũ. Tũhe kũnyiha nĩgetha we wonekane, tũhe kũnyiha nĩgetha kĩrĩa ũkwarũkia thĩinĩ witũ tũtuĩke wa gũkĩdeliver thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩa, ndakwambararia, ndagũtĩa, ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Ndaria kĩrathimo gĩaku na hinya waku na ũtugi wako ona arĩa maratuoya kamera, mũndũ wetirwo Kĩongo Mũrungu Letha na Jose Gateru Mũrungu Letha arĩwe producer witũ. Twaria kĩrathimo gĩaku na hinya wako igũrũ rĩao Mũrungu mwega. Ũngĩromeka maũndũ mega, ũngĩromeka maũndũ ma ũtugi, ũngĩrotwaramĩria mĩhaka nĩ tondũ we nĩwe waramagia. Twahoya kwambanĩrĩria nawe gĩtagatĩ gĩa kĩrathimo gwatona kĩrĩkĩrĩro kĩihũrĩtwo nĩ hinya na ũtugi wako, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia. Nĩndĩhandĩte wega. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũragia nĩrĩ mũthenya nĩ mũkinyu. Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria nĩ maramwĩtĩra Theophilus Kesha gatano kamweri 26 mweri-inĩ ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginya 9 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44. Ũkai tũgoce watheru. Na tũranĩre kiugo kĩa Ngai o hamwe na kwĩnyitĩra irathimo citũ kuma kũrĩ mwathani. Ririkana nĩ gatano ka mweri 26 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44. Nĩ tũcemanie kuo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩna Jesu angĩũka ndĩgakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga iaki nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria Jesu agĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Kĩũmbe na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai ya Ngai na kũmwambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku na ũtugi wake, nĩ tondũ wa tha ciake na wagĩrĩru wake na wĩhokeku wake igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twĩna itũmi nyingĩ mũno cia kũraha wega wa Ngai, cia kũraha ũtugi wa Ngai, cia kũmwĩra ti itherũ we wĩ Ngai wĩkaga na wĩ Ngai ũcenjagia na ũkagarũrania maũndũ. Ũguo ngoya kanya gaka rũcinĩ rũrũ rwega gũkũgwata ũgeni thĩinĩ wa Theophilus TV, we ũratwĩrorera mwena wa YouTube, we ũratwĩrorera mwena wa Facebook. Karibu sana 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 thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ, na ti ĩngĩ nĩ thigari cia Jehova. Tũkenda kwenjera mũthigari nũ, tũkenda kwenjera mũthigari ekaga atĩa, mũthigari arũgamaga atĩa, mũthigari aragia atĩa, mũthigari ehumbaga atĩa, mũthigari rĩ nĩ akoragwo eribu kana eobu. Mũthigari ũyũ rĩ rĩrĩa challenges cioka rĩ abatie gwĩka atĩa, abatie kũrũgama atĩa. Tũgakorwo tũkĩũrania ciũria icio ciothe Na tũkamũkĩra anja tũteithĩtio na tũteithĩrĩirio nĩ roho wa Ngai na ageni arĩa makoragwo tũmarikĩte thĩinĩ wa Theophilus TV magatũteithĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gũcokia anja icio mateithĩrĩirio nĩ roho wa Ngai. Na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ mũthenya wa Jumamothi twakorirwo tũkĩũrania wendi wa Ngai igũrũ rĩa o mũndũ o wothe, na he handũ twakinyirie na tũtanathiĩ na mbere mũno rĩ, studio ndirĩ nyika, na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngakĩambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ndĩna ageni me gũkũ na tũgagĩtĩĩa Ngai. Twĩna mũgeni wa mbere arĩ we wa Gĩtukũ, nĩwe tũkwambĩrĩria tũgeithie Pastor Catherine, ambĩrĩrie gũtũgeithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Karibu sana wa Gĩtukũ kuma Saturday. Ndĩna thayũ mũingĩ na nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake mũingĩ, tondũ kwarahũka gũkinyũkia na nĩ Ngai, nĩ hinya wa Ngai na nĩ ũtugi wa Ngai na tha ciake nyingĩ. Koguo nĩ angenetie nĩ kũnjikara ikuhĩ na ngakenio nĩwe nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, anjarahũra na he mũthenya ũyũ. Na ona rĩrĩa ndĩraharagĩria kwĩharĩria kuma o ira iyo ũguo ngamenya nĩ ngũka, rĩu ngakĩra Ngai nĩwe wĩ naniĩ, niĩ naniĩ ngũikara nawe nĩgetha wĩtĩkĩre ũhe tha cia njĩra na ũhe ũndirikane maũndũ-inĩ mothe, na rĩu ũngitĩre na ũmenyere, na nĩguo ekire. Koguo ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa kũririkanwo nĩwe na gũkinyio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndoka na magũrũ, kũrĩa kũngĩ ndoka na ngari. Rĩu koguo nĩ tha cia Ngai na nĩ ũtugi wa Ngai. Ngakwĩra karibu mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV, ngakwĩra ũke nĩgetha twaranĩrie na nĩgetha tũmanĩrĩrie, twĩkanĩre hinya nĩgetha rũgendo rũrũ tũhote gũtwarana twĩ hamwe na Ngai witũ, na Ngai nĩ agĩtũteithagia na agĩtwĩkaga wega. Karibu sana na ũrathimwo nĩ Ngai. Wa Gĩtukũ nĩ waku? Wa Gĩtukũ ũyũ nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Ting'ang'a, na kũrĩa ũrorete Gĩthũngũri na umĩte Kĩambu kũhĩtũka Ndumberi ũkinye itũra rĩa Ting'ang'a. Rĩu kũu nĩkuo nyumaga, no ũtungata ndungataga gũkũ itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo, kũu nĩkuo ndungataga Ngai witũ, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, nĩ tondũ nĩ Ngai ti mũndũ. Na ndĩrakenaga mũno rĩrĩa tũraragia na andũ akwa ngameraga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ gĩtũmi kĩa Musa aciarwo rĩrĩa twana tuoragagwo twatũhĩĩ na ndakue nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Koguo nawe akorwo waciarirwo kũrĩa waciarirwo na Ngai na kwĩna mathĩna na kwĩna maũndũ matarĩ mega na gũtarĩ gũthaka, aciari matoĩ Ngai na ũkĩaga gũkua nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Koguo wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ gĩtũmi kĩa Ngai, na akorwo nĩ gĩtũmi kĩa Ngai rĩ, nĩkĩo wĩho nĩgetha ũrũĩrĩre Ngai ũcio ũtũmĩte wagĩrĩire ũkue nĩgetha ũkorwo wĩ muoyo nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩkũ, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Koguo Ngai witũ nĩ mwega, nyumaga Ting'ang'a na andũ a Ting'ang'a nĩ ndamageithia, na andũ a gwakwa mũciĩ nĩ ndamageithia, na ona mũhunjia nĩ ndamũgeithia tondũ ndigire toro ngiuma mũciĩ nyumie gatene. Rĩu nĩ ndamũgeithia na ndĩmwĩre aikare hakuhĩ na TV nĩgetha igue kiugo kĩa Ngai. Na mwako mweri ũyũ November 31st mũico nĩguo nĩngũkwĩra hau tũkĩrĩkia, tondũ nĩguo mũthenya ũrĩa tũririkanaga rĩrĩa twanyitanire na mũhunjia, na nĩngũkwĩra rĩu twĩna mĩaka ĩigana. Thank you. Na kũrĩa Njatha-inĩ nokuo tũkoragwo twĩna kĩgongona kĩa, tũkoragwo twĩna kĩgongona gĩa nĩkuo kĩgongona kĩrĩ kĩa Theophilus Church kũu Njatha-inĩ, na nĩkuo kwĩna prayer center njega mũno, thaka mũno, ĩna indo ciothe, na nĩ kũrĩ na prayer cells. Koguo nĩ kanyũmba kanini gathondeketwo, ũgathiĩ ũkaingĩra wĩ mũgendi ũkwenda gũtonya, ũtinde ũkĩaranĩria na Ngai waku ũtekwenda ũterutĩire thikũ cia kũraraga, tondũ prayer center nĩ ya mũndũ ũgũka gũikara thikũ nyingĩ, rĩu ũgagĩikara kũu ũkĩhoyaga ũgĩgĩkomaga. No rĩu kanyũmba gaka nĩ gagũthiĩ ũgatinda gũtonya na ũinũke hwaĩ-inĩ. Rĩu ũgatonya kũu ũgatinda ũkĩitũrũra kwĩ Ngai, ũgatinda ũkĩitũrũra kwĩ Ngai, ũgaitũrũrĩra Ngai maũndũ marĩa mothe makũnogetie, tondũ ona thaburi githĩ nĩ 145 okorwo ndirahĩtia atĩ maũndũ marĩa mothe maranjaia rĩ Kana thĩna ũrĩa wothe ũranjaia ũratũma ngoro yakwa ĩcae rĩ, ngũitũrũra mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ngũitũrũra mbere ya Ngai tondũ nĩ njũĩ ndamũitũrũrĩra rĩ, thĩna ũcio wakwa nĩ gwĩka atĩa, nĩ ũgũthira. Koguo nĩ kũrĩ na tũnyũmba tũu twa mũndũ ũgoka ũgatonya wĩ wiki ũgaikara kũu ũgagĩtinda kũu nginya hwaĩ-inĩ ũgakĩinũka. Kũhingũragwo thaa cigana? Kũu nĩ 24/7. Nĩ 24/7. 24/7 tondũ kwĩna andũ me kũu, koguo wathiĩ nĩ ũgũkora nĩ kũrĩ na arĩa makĩrũgamĩrĩire arĩa matungataga, arĩa ti arĩa marũgamĩrĩire, arĩa matungataga kũu, ndungata iria itungataga kũu. Koguo wathiĩ kuma Monday kinya Sunday nĩ ũgũkora mũndũ na nĩ ũgũkuonereria ũrĩa ũgũikara, na nĩ ũkuonereria ũrĩa ũgwĩka, na nĩ ũkuonererio harĩa ũgũtonya, harĩa ũgũthiĩ gwĩthambĩra tondũ bafu ikĩrĩ o kũu na maĩ mahiũ marĩ o kũu. Rĩu koguo nĩ ũkwerekezwo na harĩa ũgũikara nĩgetha ndũkae gwĩtonya tondũ kwĩ nyũmba cia arũme na cia atumia, tondũ to atumia magĩthiaga gũthaitha Ngai. Koguo kwĩna nyũmba prayer center ĩna nĩ ngae ĩna mwena wa arũme na mwena wa atumia. Rĩu koguo nawe wĩ mũndũrũme rĩu wathiĩ nĩ ũkwerekezwo wakĩrwo nĩ ndũgagĩtonye rumu ya atumia, nake mũtumia ndagagĩtonye kwa arũme. Rĩu tondũ tũtigĩtukanaga, tũikaraga andũ maikaraga makĩrĩ kĩrĩa, koguo nĩ ũkwerekezwo. Koguo nĩ 24/7. Koguo gũthaitha Ngai kũu Theophilus Njatha-inĩ nĩ 24/7. Njũrie kĩũria kĩa mũico. Kĩũria kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngũbatiĩ gũkua ngĩũka mahoya? Kĩu nĩ kĩa mbere. Na gĩa kerĩ, niĩ ndĩroka mũthenya rĩ, njoke nyinũke hwaĩ-inĩ rĩ, ngũrĩha kĩ? Nake ũrĩa ũroka kũrara rĩ, nake ekũrĩha kĩ? Ũrĩa reke nyambĩre na kĩrĩa ũgũkua ũkiuma mũciĩ, kĩrĩa ũgũkua akorwo ũroka mahoya ma kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ũrĩkie, ndũĩ rĩu no Bibilia yaku ĩgĩkua tondũ nĩ ũgĩthambire na wehumba, nĩ to Bibilia yaku gũkua na tũrĩa ũgũka gwĩka atĩa, no rĩu gũkĩtandĩka. No rĩu akorwo nĩ ũraikara thikũ 7, thikũ 14, o iria Ngai witũ egũkũhotithia, nĩ ũgũkĩbatara gũkua tũkuo twaku, nguo cia kwĩhumba, kĩndũ kĩrĩa ũrabatara. Rĩu reke njuge mũndũ wa nja kana o mũndũrũme nĩ egũkĩbatara gũkua nguo ciake iria arĩgĩcenjagia ethamba. Rĩu tũindo tũrĩa tũragĩkũbatara kuma ĩrĩa nene nginya karĩa kanini, rĩu nĩ ũgũkĩbatara gũkua na tauro yaku ya gũkĩhura tũmaguta twaku, tũindo tũu tuothe nĩ ũrabatara, tũrĩa twĩgiĩ mũndũ tũu tuothe nĩ tũrabatara gwĩka atĩa, gũkua. Na reke njarĩrĩrie mwena mũno wa ariũ a ithe witũ. Rĩu tũindo tũu nĩ makuanagia mũno, ndikana nĩ mendaga gũkua indo nyingĩ mũno, na no wega gũgĩcikua rĩrĩa ũrathiĩ kĩrĩma. Na nĩ tũrutĩtwo nĩ ũtongoria wa Theophilus TV Church andũ ya Roma, tũkĩrwo okorwo nĩ mũndũ wa nja, nĩkĩo ndauga njarĩrĩrie mũndũ wa nja, rĩrĩa wathiĩ okorwo nĩ ũtukũ nĩ ũkũrĩha 200, no tũtirarĩhagia mbere, no rĩu wathiĩ watonya nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte, nĩ ũkoragwo ũkuĩte ciringi 200 200 ũgakĩrĩha ũtukũ ũguo. Koguo no ngwĩciria ona mũthenya no tondũ gũkĩrĩ ona service iria ũraheo, nĩ ũkũnyua tũmaĩ tũhiũ, kũndũ kũu kwĩna nĩ ũrethamba, kũndũ kũu nĩ ũrakomera indo njega, macuka mega, nĩ gũtheru, kwĩna mũndũ ũcio ũtungataga. Ũguo ndirakua mattress? Aca, mattress ndũgũkua, mattress ĩ kĩrĩma, ona mũrĩngĩti ndũgũkua, na nĩwe ũrehumbĩra, ona macuka ndũgũkua. Rĩu no endia gwĩcuka ũgakua gaka ũrĩa tũkuaga gaka ga Maathai, ũgakĩigĩrĩra ũrĩrĩ waku ũguo, no ndũgũkua kila kitu ĩ thĩinĩ wa Theophilus Njatha-inĩ. Na arĩa ithe witũ nũĩ nĩ kũrĩ makoragwo, reke njuge njarie, no ũke ũkĩenda gũikara thikũ 14 kana thikũ 7 14, na rĩngĩ rĩ ũragĩthiĩte ndũhana ta niĩ mĩaka yakwa, kana rĩngĩ 3, kana rĩngĩ thikũ 3, na rĩu thikũ ici 3 rĩ rĩngĩ okorwo nĩ mũndũ nĩ mũndũ mũnyinyi wĩna mĩaka mĩnini rĩ, rĩngĩ no maũndũ make no makinyĩrĩre kĩrĩma-inĩ, macenjie, mwĩrĩ ũcenjie ũrĩ kĩrĩma-inĩ, Ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara kũu ũhana ũguo, ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara kĩrĩma kĩu ũhana ũguo, wagĩrĩirwo nĩ gũkĩharũrũka kĩrĩma wĩke atĩa, woe tũmĩrigo twaku ũkĩinũke. Rĩu no rĩ mũndũ nĩ agĩthiaga kuo ũtarĩrĩire, ũgagĩthiĩ ũtarĩrĩire ũkamenya atĩrĩrĩ, ndigũthiĩ gũthĩnĩka kũu ndathiĩ, ne tondũ nĩ ũkĩmenyaga thikũ ciaku harĩa cigũgĩkinyĩra na harĩa igũgĩthirĩra. Koguo maũndũ macio makorwo mahana ũguo nĩ tondũ wa gũtĩa Ngai witũ, tondũ kĩrĩma kĩa Ngai nĩ kĩrĩma gĩtheru na kĩamũre. Koguo nĩ wega gũgĩikara wĩ mũtheru na gũthiĩ wĩtĩkĩtie Ngai na wĩhokete Ngai. Pastor Carol anjĩra atĩrĩrĩ, ngima mũndũ nĩ egũkua. Ngima ndũgũkua, tondũ rĩngĩ rĩu gakima ndũgũkua, rĩu rĩngĩ wagĩthiĩ kũu na nĩ thĩinĩ wa mũhuko waku rĩ, nĩ ũgwĩkĩra gakoko gaku. Ũngĩkorwo ũteithĩtio nĩ Ngai wĩikie gakoko gaku hau, tondũ nĩ ũgũgĩthiĩ kũnyua tũĩ rĩngĩ, tondũ rĩngĩ aingĩ mũndũ akaga kĩrĩma ehingĩte, no nĩ ũgũkĩnyua tũĩ, nĩ ũkũnyua gakoko, no ũikie gakoko gaku hau na gacukari gaku, rĩu ũndũ ũtegũgĩtinda ũgĩthiĩ kũgia ũrĩa wĩkĩ wĩ kũu rĩu ũguo, no ti kĩndũ kĩngĩ. Asante sana, ndathimwo mũno na gathabuni, na gathabuni. Ngai akwende na gwĩke maũndũ mega. Thank you. Mwena ũyũ ũngĩ twĩna ndungata ya Ngai arĩ we Pastor Caro, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima nĩ gũtwĩka maũndũ mega. Nĩ gũkũhe tũkũheaga ũhoro kana bata wa gũthiĩ kũmathia Ngai, na gũtirĩ hathara kũmathia Ngai. Gĩkĩ kĩngenagia kiugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũndũ ahandaga mũtikaheneke, amu kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩ akagetha. Na ndũngĩhanda mahoya ũgethe ruo, aca, no ũkagetha ihinda ũguo. Kĩrĩa gĩothe ngũhanda ĩtiramakanie ĩgũikara ihinda rĩigana atĩa. Wagĩtukũ Pastor Catherine arĩ ũndũ wa gweta uga atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Kĩrĩa kĩratũmire ũciarĩke hĩndĩ ya ng'aragu, ti ng'aragu ĩgũkũraga. Ngai nĩ aramenyete nĩ ũgũcia hĩndĩ ya ng'aragu gũtarĩ kĩndũ, no ndũgũkua na ng'aragu ĩrĩkũ, tondũ hena purpose ya Ngai. Ngai atũrathime. Thank you Pastor Caro, karibu sana, tũgeithie ũgĩtwĩra mũtaria kwĩrwo. Mwathani agocwo, mũtwĩroreri wa Theophilus TV na mũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Pastor Caro Njeri, nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa, to kũhonoka tu, he is my master. Mwathani agocwo. Na Gĩkũyũ ngwĩciria kiugaga nĩ kĩ master na Gĩkũyũ nĩ mũnene wakwa. Amen. Tondũ rĩrĩa mũnene wakwa nĩ ngwĩka kũringana na ũrĩa ekwenda njikare na njĩke. Koguo ngakena mũno nĩ kwendwo nĩ Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga anyendire o harĩa kĩambĩrĩria, kĩambĩrĩria thĩ ĩtanombo, atĩ nĩ anjagũrĩte. Mwathani agocwo. Na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, nĩ ũndũ wa kũnyenda na wendo wa magegania. Koguo nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ona wa gũkorwo haha, ona kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya thigari cia Jehova. To ũguo ti kawaida gũtiga no njuma na gũkorwo nĩ twacemania rita rĩngĩ, ti kawaida. Koguo twĩna ngatho nyingĩ mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya, nĩ ũndũ wa gũtũhotithia, nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ndungataga na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mwena ũrĩa wa Josca Mtalia. Josca Mtalia nĩ mwena ũrĩa wa nĩ Kangundo Road. Na ũngĩenda gũka Josca Mtalia kĩgongona gĩa Theophilus Church kũu, ũkũingĩra bathi harĩa bus station, bathi ya 39 Shuttle kana Kenya Mpya, ciothe nĩ iroka na kũu igakinya kũndũ gwĩtagwo Malaa. No rĩu ithuĩ twĩ thutha kĩanda wa Malaa. Wacuka hau he Automat supermarket, ũkũingĩra mwena wa Warrior left, ũgũthiĩ hanini, ningĩ ona woria hau Theophilus Church ĩ hau kũraihu nginya wa kanitha-inĩ. Koguo tũkagoca Ngai, twambagĩrĩria thinacara mahoya ma rũcinĩ, morning kĩrĩa morning glory ya rũcinĩ kuma 6 nginya thaa 1, tũgacoka tũgathiĩ tũkinyũkithanĩtie nginya harĩa tũrĩrĩkĩrĩria ibada. Koguo karibuni sana, na Ngai atuĩke wa kũmwĩka maũndũ mega. Amen. Amen. Ngai wa mwakũrathime Pastor Caro, akwende na gwĩke maũndũ mega na kũgitĩra. Na to kũu tu, tũrĩ na makanitha mangĩ, we wĩ Thĩka, we wĩ kũrĩa Limuru, We wĩ kũndũ kũretwo kũrĩa kwa Pastor Mukuha Kagui, we wĩ kũrĩa flyover, we wĩ Kawangware, we wĩ Njirũ, kũu guothe. Na niĩ njĩtagwo Pastor Dan wa Theophilus kũrĩa Nakuru City, nĩguo ĩretwo thikũ ici Nakuru City. Na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na tũgakĩmwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kũu nĩkuo ndungataga rungu rwa Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari wa Kuria. Tũgatungata na mũndũ nyendete mũno, mũrata wakwa, na nĩ nĩandeithagĩrĩria, arĩ wĩtagwo Pastor Margaret. Na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na kũmwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na tondũ nĩ njũĩ nĩ maranjĩndorera. Ndakũgeithia mũno mũrata mwende, mũrata wakwa etagwo Pastor Margaret na Layton. Pastor Dan nĩ mũthuri, nĩ baba wa Layton Kuria, nĩ baba wa Blessing wa Ngarĩ na angĩ aingĩ. Na angĩ aingĩ. Hau auga niĩ. Me bara na ngagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo Ngai wa mwaro mũrathima andũ a Naikuru Theophilus Church, nĩ ndamũgeithia mũno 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 harĩa hothe mũrĩ, harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ. Ngai wa mwaro mũrathima na mwende na mwĩke maũndũ mega. Na to acio tu, nĩ kũrĩ maratwĩrorera Facebook-inĩ, nĩ inyuĩ twamũgeithia, arĩa maratwĩrorera kũrĩa YouTube, nĩ inyuĩ twamũgeithia mũno na twamũkaribisha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Thigari cia Jehova, tũkĩrutie harĩa wendi wa Ngai, wendi wa Ngai, wendi wa kĩ, wendi wa Ngai. Tũgĩkinya handũ harĩa ndungata ya Ngai yakinyire, tũkĩmwĩra amba ũnyitĩrĩre hau ũguo, na nĩho ndĩrenda tũrutie mũthenya wa ũmũthĩ. Na yarĩ thĩinĩ wa Thaburi, yarĩ 74. Thome tuo na ihenya nĩgetha tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Psalms 74, Thaburi nĩ 74, 74, twambĩrĩrie verse number 4, 5 and 6, kana tiguo? Namba cia harĩa cia gũtara nĩ 699. Ndĩramuona inyuothe mũrathimwo nĩ Ngai, kina Jaydan, Sara Wairimu, Mary Gĩtaũ, Patrick Njũgũna, rathimwoi mũno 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 mũno. Ngai wa muaro mwenda na mwĩke maũndũ mega. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, amuku aku nĩ ma nĩ wakinya ho, amuku aku nĩ mararamaga o gĩtũngano-inĩ gĩaku gatagatĩ. Marori morori mao marũri mao ene nĩmo mahandĩire mahandire matuĩke atĩ nĩmo marũri marũri mao o ene nĩmo mahandi matuĩke mo nĩmo marũri. Ũguo nĩ ta kuga nĩ mwakora handũ hau hena rĩtwa, nĩ mwakora handũ hau hena rĩtwa, no meherie kana moka he rĩtwa rĩu maigĩrĩra rĩao igũrũ, na matua rĩao nĩrĩo rĩ rĩaku ti rĩtwa, matua rĩao nĩrĩo rĩtwa, marũri mao matua rĩaku nĩrĩo rĩtwa. Na tũgagĩtĩĩa Ngai. Na hau nĩho ngwĩciria wa Gĩtukũ atwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo wĩira mũcerere. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo wĩira mũcere. Ndĩrenda kũririkania Pastor wa Gĩtukũ harĩa agĩkinyirie, na ĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kũndũ mũndũ etwaragĩrĩra kana eingĩragia gũtarĩ we ndũgũtuĩrĩtie wendi wa Ngai, no nĩ wacoka wetwo wĩtwara thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Thutha waku gwĩtwara rĩ, rĩrĩa wakinya kũndũ kũu wonanga maũndũ nĩ megũthũka, nĩguo ũrambĩrĩria kuga ndĩ mũhono. Okorwo nĩ ũcereirwo kũrĩa ũngĩtangathĩirie ũhonokio waku rĩ, nĩ ũtanaingĩra kũndũ kũrĩkũ, nĩ ũtanakuhĩrĩria kũndũ kũrĩkũ, Wagĩtukũ ndũgĩthiĩ na mbere kuma hau. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amina. Hau niho twatigĩrĩire, nĩ twahutĩtie ũguo tũkĩona atĩ mũndũ ũyũ kana mũthigari ũyũ nĩ etonyagĩrĩria tondũ Rĩrĩa wekora tondũ kwĩ wendo wa Ngai nĩguo tuonire, wendo wa Ngai, wendo wa mũndũ na wendo wa Caitani. Rĩu koguo wendo wa Ngai, wendo wa Ngai, wendo wa mũndũ, wendo wa mũndũ na wendo wa Caitani. Na mothe kiugo gĩkĩ nĩ kĩarĩtie, nĩ kĩarĩtie na gĩkaheana wega biũ. Nĩ kĩarĩtie ũhoro wa wendi wa Ngai, nĩ kĩarĩtie ũhoro wa wendi wa mũndũ, ona wa Caitani no kĩarĩtie. Atĩ ndokaga nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Aiye acoke na tiga ũguo ndageraga ngĩti, arũgagĩra rũgiri-inĩ. Rĩu arũgĩra rũgiri-inĩ tondũ ndarenda gwĩka atĩa kuonwo, tondũ ciĩko ciake iria ekaga ti njega. Rĩu koguo nĩkĩo atangĩgera ngĩti, tondũ agera ngĩti nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekuonwo na nĩ ekũmenya, nĩ ũkũmenyeka nĩ okire na mathaa marĩa okire na mathaa, aha, na nĩ ũkũmwĩthema. Rĩu koguo nĩkĩo tondũ ciĩko ciake nĩ cia nduma-inĩ rĩ, nĩkĩo maũndũ make ekaga o nduma-inĩ. Na rĩrĩa na kiugo kiuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa makaguũrio rĩ, rĩrĩa ũreka wendi waku wĩ mũthigari wa Ngai, nĩ gũgakinya handũ ũguũrio, na nĩgetha ũmenyeke ũrĩa wĩkaga atĩa, wĩkaga, menyeke ũrĩa njĩkaga. Na rĩrĩa ngaguũrio rĩ, githĩ ndigagĩconoka mũno, tondũ nĩ ngoneka ũrĩa njĩkaga atĩa, tondũ gũkũ ndũire njĩkagĩra kũu, gũkũ rungu, gũkũ rungu, gũkũ rungu. Kiugo gĩatũrutire atĩrĩrĩ, atĩ marũri mao o ene andũ aya nĩmo mahandire na magatua nomo kĩ, nomo marũri, gũtirĩ rũri rũngĩ, koguo noruo rũri. Na kiugo kĩoiga atĩa, atĩ tondũ marũri mao nĩmo marũgamirie rĩ, koguo o makĩoneka andũ aya marũgamĩtie marũri maya rĩ, no makĩoneka o wĩra ũrĩa meharĩirie kũruta rĩ, nĩ marũgamia marũri. Koguo meharĩirie gwĩka atĩa, meharĩirie gũtharũria kana kũmomora wĩra ũrĩa mũrute na ũkarutĩka. Nĩ kũrĩ wĩra mũrute, nĩ kũrĩ wĩra Ngai akũrutĩire, nĩ kũrĩ wĩra Ngai andutĩire. Ngatuĩka mũndũ, ngatuĩka mũndũ, ngathambio, ngathambio, ngathera. Na mũini wa rwĩmbo nĩkĩo oigire atĩrĩrĩ, atĩ ndahunyũkĩte ngiuma kwa Jesũ anyona ũrĩa hana, akĩnjiguĩra tha, agĩthambia ngĩthakara. Koguo Caitani anyona rĩ, githĩ ndiakĩrĩ mũtharũrie, githĩ rĩu ningĩ ndiagĩakwo, ndagĩra na ndakĩka, ndatuĩka mũndũ kũrĩ. Rĩu harerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũgacoka ũgĩthiĩ na rũgendo, tondũ rũgendo rũu no nga tũkĩrũgamaga, ithe to gũthiĩ tũthiaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na rũri rũngĩ wona handũ rũrũgamĩtie ũguo, rũreĩta ona, ũgagĩthiĩ ũgeka atĩa, ũgatonya kuo, tondũ nĩ wariganĩrwo nĩ wendi wa Ngai. Rĩu watonya wendi-inĩ wa kĩ, wa andũ aya marũgamĩtie marũri mao. Nĩ ndatonya kuo, nĩ ndambĩrĩria gwĩka atĩa, gwĩka ũrĩa kũreka atĩa, kũrekwo, tondũ onao me mawatho. Na ndũngĩtonya kũu, na nĩguo nderaga andũ a Njetha-inĩ, ndũngĩtonya rĩu maracarĩrĩria tũmwana tũtũ tũnini magongona, nĩ maracarĩria tũmwana tũtũ tũnini magatwĩta, ũkona nĩ metĩrwo, nĩ metwo indo-inĩ irĩkũ, magongona-inĩ, tondũ nĩ marenda gwĩka atĩa. Na wathiĩ watonya rĩ, nĩ kũrĩ na mawatho marĩa ũgũthomerwo nĩgetha wĩke atĩa, nĩgetha ũtuĩke wa kũu. Nĩ kũrĩ na mawatho marĩa ũgũthomerwo. Na nĩguo ndakirire ngĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũratonya tondũ nĩona rũri rũrũ rũrũgamie rĩ, mũndũ ũyũ ndanatonya tondũ ndoĩ nĩ kũrĩ wendo wa Ngai. Atonya nĩoĩ nĩ kũrĩ wendo wa Ngai, nĩoĩ nĩ kũrĩ Ngai, na nĩoĩ ũrĩa Ngai endaga. Ndanatonya tondũ ndoĩ. Atonya akĩmenyaga nĩ kũrĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kumwo thutha, nĩ kũrĩ Ngai wendaga ũũ, na nĩ kũrĩ Ngai ũũ ndendaga ũũ. Ũguo nĩoĩ. Koguo ana tũkĩona atĩrĩrĩ, e andũ-inĩ aya kana e gũkũ rĩ, angĩonera thĩna kũndũ-inĩ kũu rĩ, angĩkaĩra ũ, angĩka atĩa? Nĩho twatigĩrĩire, nĩho ambagĩrĩria gũkaya, na nĩho ambagĩrĩria gwĩka atĩa. No already nĩ etonyetie ekuo thĩinĩ. Na kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ, atĩ marũri maya andũ marũgamĩtie rĩ, na magatua nomo marũri rĩ, kiugo kĩoiga Mehandĩire atĩrĩrĩ, kware. mehandĩire rĩ, atĩ o makĩonwo rĩ, no ta andũ moereire mathanwa mateme mĩtĩ ĩrĩ mũtitũ. Koguo wĩra wa andũ aya nĩ ũrĩkũ? Wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ andũ aya rĩ, tondũ nĩ meharĩirie na ne nĩ andũ meiguĩte rĩ, no ta andũ makĩonwo, no ta andũ moereire mathanwa mateme mĩtĩ ĩkĩ, Ĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩ mũtitũ nĩ ĩrĩkũ? Mĩtĩ ĩrĩa ĩ mũtitũ. Koguo matiracagũra mathanwa, ithanwa rĩrĩ rĩingĩra mũtitũ rĩtigũcagũra. Rĩtiracagũra mũtĩ ũrĩkũ. Rĩtigũcagũra nĩ mũtĩ ũrĩkũ, rĩtigũcagũra kana nĩ ũyũ mũnyinyi, kana nĩ ũramera, kana nĩ ũyũ rĩu ũmerete, kana nĩ ũyũ ũrutĩte kĩro, mbegũ, ndũgũcagũra, tondũ wĩra wao nĩ Nĩ ũrĩkũ? kũnũha. Nĩ kũnũha. Marenda tu Wĩra wao rũri nĩ rwao. kũnũha. Marenda rũri Nĩgetha rwao rũtuĩke noruo rũri, rũtuĩke noruo, na gũtuĩke nokuo kwagĩrĩire. Ũguo nĩgetha gũtuĩke no niĩ njaragia, Ngai no nĩguo. nginya nine arĩa maragia. Arĩa maragia Makainina. o itarai itararia. Nĩgetha ndĩmagĩre marie ũguo ndĩreka atĩa, ndĩraria na moigage ũguo Ndĩroiga. tugaga. Na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ, atĩ gũtiramakania, nĩkĩo ũraigua angĩ nao arĩa marũgamĩtie marũri nao mwena ũyũ ũngĩ rĩ, maroiga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu githĩ to kahĩ karĩa ka Mariamu, githĩ ya nĩ bundi wa githĩ ithe rĩ, ithe, ũyũ ũturagĩra Ah, andũ ũyũ haha. ũturagĩra andũ haha rĩu ũyũ rĩu nĩ atĩ angĩtuĩka atĩa, Angĩtwĩra. Angĩtwĩra rĩu moĩ nĩ kaithĩ ti kahĩ ka Maria. Rĩu inyũrũri, tondũ nao marũgamĩtie rũri rwao na mũthemba ũrĩkũ? Na mũthemba. Na mũthemba ũcio. Nyitĩra hau, marũgamĩtie rũri rwao na mũthemba ũrĩkũ? Ũcio. Makaina kaĩ Jesu nĩ mwega, atwendete o ke tũrũge ithaa, twagarare ithaa, tũcoke gwĩ Pastor Carol, na rĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inyo tukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra Ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota. Tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua atĩ nake nĩakinyĩte mũico rĩ, akoimĩrie nĩacoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩa Ngai no nginya ũrĩhĩtũka. Watho ũcokagĩra gĩothe, ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Ũhoro wa kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩngũkwĩra. Thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaro mũrathima amwende na mwĩke maũndũ mega. Ũhoro ũyũ ona twathiĩ mburĩki no tũrathiĩ na mbere naguo, tũkorania wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ, na tũgakĩgeria kwenjera na kwenda gũkĩmenya wendi ũyũ wa Ngai nĩ ũrĩkũ. Twakĩra Ngai atũteithie mũno makĩria tũtikarutage wĩira ũrĩa wĩ mũcerere. Gĩkĩ Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo amuku a mũndũ. Amuku na njĩra ĩngĩ nĩ ciothe. Na amuku na njĩra ĩngĩ nĩ arĩa matagwĩciragia wega, nĩ arĩa matakoragwo me mũbango-inĩ, nĩ arĩa mũtarĩ ũthamaki ũmwe nao. Acio nĩo amuku aku. Mũtirĩ ũthamaki ũmwe na andũ arĩkũ? Ũguo ona mwatũra, ona mwatũra mũtwaranaga, angĩkorwo mũtirĩ ũthamaki-inĩ ũmwe, mũmenye mũtikohanio kĩndũ gĩkĩ, na gũtirĩ hĩndĩ mũgekĩrwo kĩondo kĩmwe. Ndoraga mũndũ athiĩ supermarket agũra indo rĩ, ona ũngĩgũra indo cia mbeca cigana atĩa, ũcoke ũgũre thabuni na ũgũre omo, nyonaga ciohagwo mwanya. Itigathũkie indo irĩkũ? Itigathũkie indo ici ingĩ. Ũguo cioyagwo kanyamũ kangĩ extra, no korwo no cirĩkĩrwo haha, cikoerwo kanyamũ kangĩ extra ikamba ikohwo nako, nĩgetha icoke cirikio handũ harĩkũ. Ũguo cikagitĩrwo mũno makĩria. Ũguo nĩguo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgitĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ, kĩrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, tũrũĩrĩre, tũkĩarĩrĩrie, tũkamenya atĩrĩrĩ, nĩma nĩ tũrathiĩ harĩa, na tondũ nĩ tũgũcemania na andũ a mĩthemba mĩingĩ rĩ, ndũreke twambe twĩyohe kĩndũ kĩngĩ tofauti igũrũ. Ũguo ũngĩingĩra harĩa, andũ aya nĩ mamenyete mũndũ ũrĩa ũroka nĩ mũndũ mũthemba ũyũ, nĩ mũndũ ũtariĩ atĩa. Nĩ amu kiugo kĩuga atĩ Pastor Carol tũkĩcoka harĩ we, amuku aku rĩ, nĩ ma ndathoma 74 twambĩrĩrie hau 4. Amuku aku rĩ, nĩ mekaga atĩa wa gĩtukũ? Nĩ mararamaga o gĩtũngano-inĩ gĩaku gatagatĩ. Ũguo andũ aya matiraramĩra kwao, matiraramĩra na kũrĩa, metereire maikara ũguo mehorerithĩtie nginya makinya gĩtũngano-inĩ gĩaku gataga. Hau nĩho moka ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, akaruta rĩu ndwara, nĩ ambĩrĩria kũruta ndwara, rĩu nĩ twamũmenya nũ, nĩ mũndũ mũthemba ũũ. Ũguo rĩ, Nĩ harĩ na ũhoro wa kwĩmenyerera mũno makĩria ũtarĩ ũreka ũndũ. Nĩ tondũ andũ aya maratwĩcirĩria ũru nĩ megũka mehananithĩtie, tondũ mũndũ angĩgakinya gĩtũngano-inĩ gĩaku gatagatĩ rĩ, ekũrutĩtie arutĩtie haraihu nĩgetha aingĩre na mũrango ũrĩkũ. Amen, amen. Tondũ nĩ amenyire ndoka ndaringa na hinya mũrango ndiĩhingũre, no ndaringa kahora nĩ ngũhingũrĩrwo. Amen, amen. And thank you muno Pastor Dan. Rĩu andũ aya rĩ, mũndũ akoragwo ahingũrĩte kamũrango kanini. Wahingũra kamũrango kanini rĩ, nĩwahe thũ ciaku access. Na rĩrĩa ũgũkorwo wĩingĩranĩtie hau rĩ, ta rĩu tũngĩrora ta Samson rĩ, ahikanirie na rũrĩrĩ akanĩtio, akĩhingũra kamũrango. Kamũrango kau nĩko gatũmire nginya akonoro maitho, arutwo maitho. Ũguo nĩ harĩ na wili ya Ngai. Ĩĩ, nĩ harĩ na wili ya Ngai. Harĩ mũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Harĩ mũndũ ũcio. Akĩaga kũigua. Ĩĩ, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, mũcukani ũkaga ehananĩtie na mũraika wake wa ũtheri. Ehananĩtie, no ti wothe, ti wotheri, nĩ kwĩhanania ehananĩtie nake. Rĩu rĩ, ũtangĩkorwo wĩ thĩinĩ wa wili ya Ngai rĩ, nĩgetha ũmenye ũũ nĩ kwĩka atĩa. Na kũrĩ ũndũ bishop witũ kũrĩ ihoya hoyaga atĩ tweherere andũ arĩa makoragwo mehananĩtie na ti a gwitũ, ti a kĩ, ti ũthamaki witũ. Metua nĩ aitũ na ti nĩ aitũ. Mwathani agocwo. Koguo andũ aya nĩ kwĩhanania. Na rĩu ũngĩaga gũtaũkwo, ũhingũre kamũrango. Wahingũra kamũrango kanini tu, kau nĩko caitani ahũthagĩra kũingĩra makĩria. Waingĩra, aingĩra makĩria, na kuingira makiria ni hacokaga hakagĩa na result, no harĩgĩa na maciaro, to gũtirĩ kĩndũ gĩtakoragwo na maciaro makĩo. Na nĩkĩo kĩrĩa thĩinĩ wa Thaburi kĩrĩa o ĩyo kĩrĩa 84 Thaburi 84 kĩrĩa 81 sorry verse 12 rĩ, 81:12 81:12 irauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai ekuona atĩ nĩ mwaingĩra na nĩ mwarega kwathĩkĩra uge wa Ngai. Thaburi kĩrĩa 81 verse 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, ngĩkĩmarekereria harĩ mũthikĩrĩria witũ ũcio ũraguũria bado Jimmy, mwĩna gaterundi kana mũgũtwandĩkĩra Thaburi nĩ 81 kwambĩrĩria harĩa mũhari wa 12 nĩho tũrathoma. Nĩ rĩu ma nĩ maciaro ma mũndũ ũyũ waregire gwathĩkĩra uge wa akauma wili-inĩ ya Ngai. Rĩu Ngai ũrĩa ekaga nĩ gũkũrekereria. Na nĩ tũthome tũigue. Ngĩkĩmarekereria marũmĩrĩre ũremi wa ngoro ciao. Ũremi wa ngoro ciao. Ngĩmarekereria marũmĩrĩre wendi ũcio wao. Tondũ nĩ marega kũrũmĩrĩra wendi wa Ngai. Nĩ marega kũrũmĩrĩra wendi wa Ngai. Koguo rĩrĩa ũtekũrũmĩrĩra wendi wa Ngai, Ngai nĩ gũkũrekereria. Gĩthiĩ na mbere. Ũguo na njĩra ĩngĩ Ngai ndaringagĩrĩria mũndũ. Aca. Ngai ndaringagĩrĩria mũndũ. Nĩ gũkwĩra akwĩraga wĩcoke wĩcagũre. Wĩcagũrĩre. Nĩ ũndũ nĩ ũkũrũmĩrĩra wendi wa Ngai kana ũkũrũmĩrĩra wendi waku we mwene kana wendi wa caitani. Ũkerwo atĩrĩrĩ, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraria ũhoro ũcio atĩ wĩiguithanie na Ngai ũtũre muoyo. Ũtũre muoyo. Regana nake ũkue. Ũkue. Ũguo rĩrĩa ndaregana nake ngakorwo nĩ gũthura ndathura. Nĩ gũthura wathura. No nĩ nderwo maumĩrĩra. Maumĩrĩra mothingu nĩ nderwo. Nĩ nĩwerwo. Maumĩrĩra makwa ũtũri ũthingu nĩ nderwo. Nĩwerwo. Ũguo nĩ niĩ ngũcagũra. Nĩwe ũgũcagũra. Na nĩho nginya kĩrĩa Deuteronomy 28 yugaga atĩrĩ, mũngĩgeka ũna na ũna rĩ, na niĩ nĩngeka ũũ na ũũ. Mũngĩgaka gwĩka ũna na ũna, na niĩ nĩngeka ũũ. Kuma kĩrĩa tondũ irathimo cia Ngai kuma Deuteronomy 28 1 to 14 nĩ mwathĩkĩra. Harĩa kĩambĩrĩria yugaga mũngĩgathĩkĩra ũũ na ũũ, nĩngeka ũũ na ũũ. Mũngĩkaga gwathĩkĩra, nona nĩ kuma yes kwĩna maumĩrĩra kuma kĩrĩa verse 15 gũthiĩ nginya ga 60. Nona maumĩrĩra mau nĩ curses icio nĩcio nyingĩ mũno harĩ mũndũ ũregete gwĩka atĩa. Ũũ Ngai nĩamwĩka atĩa? Kũrũmĩrĩra. Ngamũrekererie. Na nĩkĩo rĩu gũkorwo kũrĩa kwa Afilisti. Kũrĩa kũhandĩkĩte gwa thũ. Tondũ nĩ aregire kũigua na nĩ aregire kũrũmĩrĩra. Ĩkauga atĩrĩ, metwarage na njĩra ya wĩtari wao ene. Metwarage na njĩra. Rĩu nĩ mwareke mwĩtwarei ũrĩa mũkwenda kũrĩa mũkũ ĩtwarei tondũ nĩ mwarekererio. Mũndũ ũyũ ũkinyĩte haha kũrekererio nĩ mũndũ rebellious. Nĩ mũndũ, yes, nĩ mũndũ rebellious, nĩ mũndũ ũregete ũregunyũka. Yes, nĩ mũndũ nĩ mũndũ ũyũ toguo Pastor Catherine nĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa Ngai na ũrĩa wendi wa Ngai ũhana, no nĩ atuĩte gwĩka atĩa, kwaga kũrũmĩrĩra, akarũmĩrĩra kĩ? Na nĩguo Petero harerwo nĩ Jesu Kristo atĩrĩrĩ, Shaitani nĩ eharĩirie gũgwĩka atĩa, gũgũthũngũthia, egũgũthũngũthia tondũ Shaitani ndarĩ na maũndũ mangĩ, nĩ maũndũ maigana o ta marĩa Pastor ndanatwĩrire thĩinĩ wa Johana 10:10 nĩ kũiya, kũũraga na gwĩka atĩa, gũgũthũngũthia wĩ kũrĩa kwene wage wĩira. Ngai atũiguĩre tha. Ngai arotũiguĩra na atũririkane. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, atĩ ngĩkĩmarekererie marũmĩrĩre marũmĩrĩre ũremi wa ngoro ciao. Ũguo andũ aya nĩ aremi. Nĩ aremi. Kuma kĩhumo-inĩ kĩao. Andũ aya nĩ aregani. Nĩ aregani. Andũ aya kuma kĩhumo-inĩ kĩao nĩ andũ maregecũkĩte, nĩ andũ mararegana na ũhoro ũyũ. Nĩ andũ mareganĩte na ũhoro ũyũ. Nĩ andũ matarenda gũtarĩrio. Nĩ mũndũ ũtarenda kũigua. Ũcio nĩguo ũremi. Nĩ mũndũ wĩragwo na ndathikagĩrĩ. Ũcio nĩwe mũremi. Nĩ mũndũ ũtarĩ na matũ ma gũthikĩrĩria. Nĩ mũndũ wĩna maitho arĩa kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ mena maitho na mationa. Mationaga. Ũcio nĩwe kiugo kĩa Ngai kĩraria mũremi. Akĩrekwo, akĩrekererio, etwarage, arũmĩrĩre ũremi wa ngoro ya Ngai angĩrotũiguĩra tha. Na kũrĩa twanarema, kũrĩa twanaga gũthi, kũrĩa twanahinga matũ, tukaga gũthikĩrĩria wendi wa Ngai. To ti kuga Ngai ndaragia Pastor Caro. Nĩ aragia. Ti kuga Ngai ndacokagia Pastor Catherine. Nĩ acokagia. Nĩ atwarĩirie, nĩ atũcoke ona rũcinĩ rũrũ no aratwarĩ. No aratwarĩria. Kũrĩa twanathiĩ tũkaga. Agĩtũcokereria njĩra-inĩ ciake tũkarega. Tũkarũmĩrĩra wendi wa ngoro citũ. Angĩrotũcokia njĩra-inĩ ciake. Arĩ na arĩa ithe witũ nĩ kaba kũhoya Ngai kanya gake agũcokie njĩra-inĩ iria cirĩ ciake. Ũkera Mwathani, niĩ nĩ ndarega kũrũmĩrĩra ũremi wa ngoro yakwa, tondũ kũrĩa ĩrandwara na kũrĩa ĩkũnyumĩrĩria ti kũngĩ no no gũkũ Bibilia ĩrauga atĩ metwarage njĩra-inĩ ya wĩtari wao ene. Ũguo mũndũ ndarĩ na kũndũ kũngĩ ehokete ũtari. Gũtirĩ. Njĩra-inĩ ĩno wathura ya ũremi, kĩmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrathiĩ gũgũtara na hau mbere, kĩmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũteithĩrĩria. Na njĩra ĩngĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ arũmĩrĩra njĩra ĩyo ya wĩtari we mwene rĩ, mũndũ ũcio nĩ arĩbatara ũteithio, ndekuona. Ndangĩwona. Mũndũ ũyũ nĩ egũkaya na hage wa kũmwamũkĩ. Ngai akĩmũrekereirie. Nĩ arekereirio thiĩ ethere ũtari. Nĩ arekereirio. Rĩu mũndũ mũrekererie rĩ, Ngai angĩrotũteithia. Nake agatua matua. Nake atue matua. Makuma. Hĩndĩ ĩyo arareke nake nĩ atuĩte matua, nĩ atuire matua ma gwĩka atĩ ma kũrũmĩrĩra njĩra ĩyo. Koguo angĩkorwo nĩ atuĩte matua ma kũrũmĩrĩra njĩra ĩno, narĩ mwĩre rĩ, ndĩrona nĩ mũndũ werirwo no ndekire atĩa, ndaiguire. Koguo nĩkĩo arakĩrwo atĩ wĩtari waku kĩrũmĩrĩre ũremi waku, wĩtware, ũthiagĩre wĩtaro-inĩ waku we mwene. Nĩ tondũ nĩ wakĩrega gwĩka atĩa, nĩ warega ũtaro wa Ngai. Rĩu ũguo ũguo nĩ tondũ nĩ atuĩte matua ma gwĩtwarĩrĩria. Na nĩguo kĩrĩa andũ aingĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa kĩrĩa, tondũ rĩu nĩ ũregete kũrũmĩrĩra wendi wa Ngai, ũrathiĩ kũũria irĩra kũndũ kũngĩ, ũrathiĩ gũthomera moko ta njĩra rĩu niĩ rĩ mũtũrĩre wa na mũtũrĩre waku wĩha, mũbango waku na mũtũrĩre waku wĩha Wĩha. Wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ kiugo nĩ kĩrauga. Yes, rĩu rĩ ũgathiĩ kũrĩ waganga na wachawi andũ ago kũria kĩrĩa ũrona gũgũthiĩ atĩa, mũtũrĩre wakwa ũhana atĩa, ũgathiĩ na icio nĩ njĩra ciothe cia caitani iria ahũthagĩra cia gwĩka atĩa, cia rĩu we Gũkũgucĩrĩria. Ĩĩ, atĩ rĩu tondũ nĩ ũregire rĩrĩ, tondũ gwetha kĩrĩra kĩa Ngai ti wĩra mũhũthũ. Aca. Aca, na nĩ ũregire gũtua matua ma gwetha kĩrĩra kĩa Ngai, rĩu wathiĩ gwetha kĩrĩra gĩa caitani kũrĩa. Namo maandĩko magakinyanĩra atĩ rĩrĩa tũgathoma ũhoro ũyũ nĩ tũkamenya ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nayo meyo Ĩtũkũũre. Ĩũke ĩtũkũũre. Ĩtũkũũre. Kuma ũkombo ũguo mũndũ wĩ ũkombo-inĩ, mũndũ ũyũ wĩ ruo-inĩ, mũndũ wĩ maithori-inĩ na arerwo ũhoro wa ma wĩ handũ harĩkũ, no tondũ nĩ twagũtarire gũthoma One. kiugo, tũrenda gũthomerwo, nĩ tũgĩgũtara mahoya-inĩ, tũrenda tũhoe tũhoerwo twĩrwo ũrĩa igũrũ rĩrauga. Nĩ ngoroga andũ aya rĩ, nyonaga ũgwati mũnene mũno ya o mũndũ o wothe wende ngoro yake. Ndirauga ũndũ ũcio nĩ mũũru na ti kũũhũra ndĩraũhũra, no nĩ ũgwati mũnene mũno. Mũndũ wothe ngoro yake ĩkoragwo ĩtuĩte itua, niĩ ndĩrenda o gũthiĩ kũrathĩrwo, ndĩrenda o gũthiĩ kwĩrwo ũrĩa igũrũ rĩrauga, niĩ ndĩrenda o gũthiĩ kũmenya o ũguo tu. Mũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno arathiĩ gwĩka, no nĩ ũgwati mũtũrĩre-inĩ wa Mũno mũno mũno. Tondũ ti kuga mũgũtũra na ndungata ĩyo handũ harĩkũ, ihinda nĩ rĩrĩ kinya rĩa we ũkorwo wĩ werũ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo wĩ werũ-inĩ rĩ, ũgeka atĩa? Tondũ ihinda nĩ rĩakinyĩrĩra Iburahĩmu kuohera Hagai na kĩrĩa Mĩrigo. Mĩrigo aumagare eke atĩa? Athiĩ. Athiĩ. Ihinda nĩ rĩkinya rĩa kuoherwo mĩrigo, wĩke atĩa? Umagare. Wakinya werũ-inĩ rĩ, Ngai ũcio ũroĩ wang'ania rĩ, Ngai ũcio ũroĩ ũtaroĩ ũrĩa ahoyagwo, no nĩ ũĩ nĩ kũrĩ Ngai we wendaga ũkũhoerwo wĩra ũrĩa Ngai ũcio arauga rĩ, ũcio niĩ itendire gũtuĩria ũrĩa ahoyagwo, ũcio itendire gũtuĩria ũrĩa aragia, ũcio itendire gũtuĩria ũrĩa acokagia ihoya, ngeka atĩa ndakinya werũ-inĩ? Na nĩ waregire. Na nĩ ndaregire. Harĩa rĩ, ndũrĩ na foundation, ndũrĩ na mũri. Foundation nĩ waregire. Nĩ waregire kũmĩetha. Ĩĩ, na nĩkĩo rĩu andũ aingĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa rĩrĩ. Ta rĩu ũngĩrora Gideoni rĩ, Gideoni ũhoro wa karũa. Ne karũa kau karũa kau ndigwĩciria he handũ hangĩ karĩtie ũhoro wako kĩrĩa tene rĩ kwarĩ ũhoro wa nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo ndwarĩ mũciare, Pastor Brian. Hĩndĩ ĩyo Ndungĩkwĩra itũ kana ndarĩ kuo. Ndwarĩ mũciare. Kwarĩ rĩrĩ, kwarĩ ndururu na teni. Ndarĩ kuo. Ai, ona ndũrĩ ahanaga. Ĩrĩa We, no igua karima karĩ hĩndĩ ya mũthungu ithe tiguo? Pastor, ĩni. Ndururu nĩ ngorereire. Ndururu Kĩaiganaga na ũguo na ĩĩ, na gĩteni kĩnene. gĩteni. Rĩu rĩ, nĩ twekaga ũguo atĩrĩrĩ, tũgathiĩ tũgageka ũguo gagathiũrũrũka. Rĩu tukauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gwĩka ũndũ mũna, rĩu yagwa mwena wa Kenyatta rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ kuo, ngauga ĩ ũguo nĩguo ũguo yagwa mwena wa Kenyatta nĩ ngũmenya nĩ mwena ũrĩa ndĩrenda gũthiĩ, wagwa mwena ũyũ ũngĩ ndigwĩka atĩa? Ndigũthiĩ. Ndigũthiĩ. Rĩu andũ aingĩ rĩ, mahũthagĩra ũhoro wa karũa, na ũhoro wa karũa kahũthĩkire hĩndĩ ĩyo ya Gideoni nĩ ũndũ wa confirmation, ti direction atĩ wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ. Ũcio. Tondũ rĩu wahiũria kanyamũ, ĩ nĩ ngũmenya rĩu njagĩrĩirwo gũthiĩ ũũ west ka njagĩrĩirwo gũthiĩ east, no rĩu nĩ twarekereirio roho Mũtheru. mũtheru na nĩgetha atuĩke atĩa, atuonie direction. Wendi wa Ngai nĩ ũrĩ Nĩ ũrĩkũ? Kũhĩtũkĩra roho mũtheru, ti ũhoro wa gũthiĩ gwĩka atĩa, kũrathĩrwo kana kũũrio ĩ ta njĩra wendi wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa nĩ ũrĩkũ. Aca, roho mũtheru akĩrekereirio na nĩgetha akuonie roho kĩrĩa wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ matukũ maya. Nĩguo. Na nĩguo nginya kĩrĩa nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa hĩndĩ ĩrĩa Judas akuire rĩ, gwacagũrirwo ũ? Matias. Yeah. Na acagũrirwo na gũcast kĩ? Votes. Voti. Mũndũ ũcio gũtirĩ andũ angĩ agwetagwo. Aca. Aca, na ũngĩrora wega rĩ, nĩwe warĩ wa president nĩ ũrĩa Paul, Apostle Paul, kũhĩtũkĩra roho mũtheru. Kũhĩtũkĩra ũ? Roho Mũtheru. Roho Mũtheru. Koguo rĩ, ũhoro wa tũrũa atĩ direction, ũhoro wa nabii atĩ direction, ũcio Ngai arotũiguĩra tha na Ngai atũteithie. tweherere thĩinĩ wa rĩrĩ, ti kũhũra tũrahũra ũndũ, no nĩ ũgũta Nĩ ũgũta. waingĩrio, wahandirwo Yes. thĩinĩ wa andũ. Andũ acio makĩrigwo, na andũ acio nĩma nĩ wendi wa Ngai kwarĩrio na njĩra ĩyo, no rĩu andũ nĩ maiyũkirie atĩ ũcio nĩ wenga. Nĩ ta ũrĩa na ũhoro ũcio wanahutĩrĩrio nĩ ndungata cia Ngai o haha, ũrĩa andũ maninaga prayer center kĩrĩma, ũrĩa andũ makĩninaga. Ũgathiĩ kĩrĩma nĩ kĩega mũno na kĩna Ngai, na tondũ nĩ ndathiĩ ndahoya, ndarũgamia ihoya, ngiuma kuo ngauma ndĩna wĩira, ngaharũrũka, ngatiga kũraha Ngai ũrĩa ũraningĩire kĩama kĩrĩma, ngambĩrĩria kũraha kĩrĩma. Ũguo na ngĩrĩra mũndũ rĩ, ndiramwĩrĩra Ngai ũrĩa ũringaga andũ, ũringagĩra andũ Ũringaga ciama. ciama. Kana ũrĩa Ndĩramwĩra nĩ waragia. kĩrĩma kĩna ndĩrathi, Ndĩrathire. thiĩ kĩrĩma kĩna, thiĩ kĩrĩma kĩna, kũu nĩkuo kwĩna Ngai. Ndakwĩra gũkũ nginya mbica gũkũ njũkĩte nyonete Ngai, gũkũ njũkĩte njĩkĩte gũkũ Ĩyo nĩ njĩra ya kũnina. Nganina kĩrĩma tondũ nĩ ndakĩambararia gũkĩranga ũguo Ngai akona ũguo nĩ kĩrĩma kĩrakũringĩire, ti niĩ ndĩraringire kĩama. Ũguo kĩrĩma kĩu gĩkambĩrĩria mbara nanga, ũmũ ũkambĩrĩria, thahu ũkambĩrĩria, tondũ kĩrĩa gĩothe kĩngĩambarara gũkĩra Ngai, kĩrĩa kĩngĩoya ithenya rĩake, nĩ akĩharũrũkagia na agakĩheria, na ũhoro ũgeka atĩa? Tondũ kĩrĩma gĩkĩ gĩakĩoya rĩtwa rĩa Ngai, Ũgoci. Gĩakĩoya ũgoci ũrĩa wĩ wa Ngai, na naugaga niĩ ndigayanaga ũgoci wakwa namo. Wendi wa Ngai rĩ, nĩ tũũtaũkagwo, tondũ nĩ gũthiĩ tũthiaga tũkahĩmbĩria ũndũ ũrĩa twacemania naguo makĩria ya ũrĩa tũhĩmbĩirie Ngai. Ngai agakũringĩra kĩama, ũkahĩmbĩria kĩama gũkĩranga Ngai. Ũkaina ũgatua rĩu kĩama kĩu nĩkĩo Ngai, ũkainama ũgakĩinamagĩrĩra. Ngai angĩrotũiguĩra tha na atũririkane, tũmenye na tũtaũkwo o ũndũ-inĩ wothe nĩ kũrĩ wendi wa Ngai, o ũndũ-inĩ wothe nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai arenda. Harĩa kiugo kĩrĩa tũgũthomaga rĩ, thĩinĩ wa Thaburi 74 rĩ, kĩo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, verse number 6 4 ĩkĩrĩkĩrĩria, morũri mao o ene nĩmo mehandĩire matuĩke. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 74, Jimmy, 74 verse number 4 to 6, hau nĩho tũrĩ. Tũrathoma verse number 4. Marũri mao ene nĩmo mehandĩire matuĩke atĩ nĩmo marũri mao. 6 ithano ĩkauga atĩrĩrĩ, o makĩonwo no ta andũ moereire mathanwa mateme mĩtĩ ĩrĩa ĩ mũtitũ. Ũguo nĩ mũndũ, nĩ andũ mena kĩũnũhũ thĩinĩ wa ingĩaga gwĩtaũkwo, ingĩaga kwĩmenya mũtitũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Ti othe maretha mĩtĩ ya kũmaguna, ti othe maretha mĩtĩ ĩkũmateithĩrĩria. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa maratema mĩtĩ ya kũmateithia, o gatagatĩ-inĩ kau nĩ kũrĩ na arĩa maratema mĩtĩ ya kũnũ wa gĩtukũ. Ndĩrona ndagĩka citũ itũteng'eririe na ithiĩte. Ngĩrĩkĩrĩria ngũthomere haha nĩgetha ngũnengererie 6. Rĩrĩ rĩngĩ wĩra ũrĩa mũrame wothe rĩ, mũrame wothe ũrĩa wĩkuo makaumomora na ngomi ona nyondo. Rĩrĩ rĩngĩ wĩra ũrĩa wothe mũrame, kĩndũ kĩrame rĩ, wothe ũrĩa wĩkuo nĩ ta kuga nĩ gũtumwo, gĩgũtumĩtwo nĩ kĩndũ mũndũ oire ihinda gĩa gũkĩohithania, gũkĩnyitithania, gĩatuĩka kĩndũ. Ũguo nĩ wĩra ũgũikarĩte. Can you imagine wĩikarĩte handũ ũguo, mũtumia nĩ gũtuma aratuma kĩondo, atumĩte kĩondo, atumĩte kĩondo ihinda rĩu rĩothe akĩruta wĩra ũrĩkũ, agacoka o rĩrĩ waruta wĩra ũcio mwega, o rĩrĩ wathiĩ kũrĩkĩrĩria, kĩo kĩgai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ gũka mokaga nĩgetha meke atĩa? Makaumomora. Makaumomorania na ngomi ona nyondo. Ngai angĩrotũiguĩra. Ngai angĩrotũiguĩra tha, Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo atĩ thome 7 nyũmba ĩyo yaku nyamũre nĩ mamĩmundĩtie mwaki, nĩ gũthahia mathahĩtie gĩtũũro kĩa rĩtwa rĩaku, nĩ kũmĩgũithia othe. Ndĩrenda tũkĩrĩkia ngĩrĩkĩria thome mũhari wa 8. Moigire atĩrĩ na ngoro, nĩ tũmonũhe o kũmonũha. Noguo nĩ andũ marĩ Ũguo nĩ marĩ na itua, nĩ marĩ na itua rĩrĩa mena muoroto, na mena muoroto na itua rĩrĩ matuĩte ti ihũthũ. Korwo mũthigari korwo wakũrana, itua rĩrĩ rĩtuĩtwo nĩ amuku, itua rĩrĩ rĩtuĩtwo nĩ thũ, nĩkĩo mataretigĩra nĩ tondũ wa kũrũgamia marũri mao. Matiramaka ona marwandĩka ũrĩa marwandĩkĩte rĩ, matiramaka. Bora nĩ marona andũ a gwĩka atĩa, agũka kũma join. Kĩĩ kiuga atĩa? Atĩ nĩkĩo matarĩ na thĩna ona wĩra mũrute, ona mũndũ mwake agakĩka, mũndũ mũhe kiugo kĩa Ngai akaigua, mũndũ wĩ njĩra-inĩ ĩno nĩ mũthigari, matirĩ na wĩra nake. Kana ũroiga wĩ mũthigari, kana nĩ ũraruta wũira, kana nĩ ũgerete njĩra, kana nĩ ũrũmĩtie wĩtĩkio waku, matiramaka, megũgũthingata. Noguo kiugo kĩoiga atĩ nĩ gũgũthingata, atĩ Daudi arera Ngai atĩrĩrĩ, atĩ kũra magũrũ werekere mwanangĩko-inĩ ũrĩa ũtũire kuo, ũkone ũru wothe ũrĩa wĩkĩtwo nĩ thũ handũ harĩa haku hamũre. Koguo tondũ andũ aya rĩ, na njĩra ĩngĩ amwĩra arahũka, arahũka Ngai, nĩgetha ũtige gũkira ĩni, tondũ wĩra ũrĩa mũrute nĩ thũ nĩ wĩra mũru. Wĩra ũrĩa mũrute nĩ thũ hau tũkinyĩte nyũmba-inĩ ya Ngai kana ũtungata-inĩ wa Ngai nĩ wĩra mũrute mũru biũ, na nĩ wĩra wa kĩũnũhu, tondũ thũ ndĩrutaga wĩra mwega. Wona mũndũ ũyũ wĩra ũyũ nĩ mũrame, nĩ mũthondeke, nĩ mwega, o rĩrĩ wagĩra, o rĩrĩ mũndũ atuĩka nĩ ndungata ya Ngai, na nĩ hĩndĩ akinyanĩria harĩa ho niwe maracaria nigetha oke ĩni makenyerania nake. Na nĩ waigua atĩa atĩ mathanwa maya matiratema mũtĩ, maratema mĩtĩ ĩ mũtitũ. Na makoiga atĩrĩrĩ, moigire atĩrĩ na ngoro, nĩ tũmonũhe o kũmonũha. Gũcina nĩ macinĩte itũngano cia Mũrungu ciothe cia bũrũri, makainina. Ngai angĩrotũiguĩra tha. Matirĩ na wĩra, makainina. Atĩ na nĩkĩo oiga atĩ marũri maitũ rĩu tũtimonaga. Nĩkĩ? Andũ a Ngai mationaga marũri marĩa Ngai amonagia. Tondũ nĩkĩ? Tondũ nao rĩ nĩ meherire njĩra-inĩ harĩa Ngai ameyonithagia, kũrĩa meguũragĩria rĩ, maũndũ marĩa Ngai ameyonithagia rĩ, akamera rĩu thũ ĩkĩ, thũ nĩ hĩndĩ iroka, thũ nĩ gũka iroka. Rĩu hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ ameyonithagia, makamenya thũ twerwo Ngai twĩra thũ nĩ gũka ireka atĩa. Ndĩona Ngai no akũgũririe ũndũ kĩroto-inĩ akwĩre. Githĩ Reverend ndĩratwĩrire ũrĩa arĩ o kĩgongona-inĩ gĩkĩ akĩona mwaki, akĩona nĩonio mwaki, na agĩka atĩa? Kĩrarĩ gĩa gũcokera. Akĩona nĩona mwaki, koguo akĩguũrĩrio kwĩna danger, kwĩna ũndũ ũru ũrarekererio nĩ thũ. Koguo rĩ akoiga atĩrĩrĩ, marũri marĩa andũ a Ngai monagio matimonaga rĩu, tondũ arĩa mangĩonio marũri nĩ aya metonyereirie kwa gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ kĩao, aya marũmĩrĩire mathiĩte na njĩra ya Ngai, magĩcoka makĩehũka, makĩrũmĩrĩra, magĩtonya kũrĩa Ngai atendete meke atĩa, matonye. Koguo Ngai ndangĩmeyonithia wĩ nyũmba yene rĩ, Ngai ithe ndatwĩria ndarauga na ũndũ wa maandĩko, ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndangĩikara nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra. Rĩu koguo angĩkorwo nĩkuo tũrĩ rĩ, nĩkuo mũndũ ũyũ wa Ngai arĩ, na nĩkuo ũrakaĩra, nĩkuo ũreta Ngai ũrĩ, atĩ tondũ nĩwonire thĩna rĩ, Ngai angĩgwĩtĩka atĩa? Angĩkũguũrĩria akwĩre thũ nĩ iroka atĩa? Na wĩ gwacio. Angĩkũguũrĩria atĩ nĩkĩo atĩ marũri mao maitũ marĩa Ngai atũguragia tũtimonaga. Tondũ akĩ tondũ andũ aya nĩmatuĩte matua ma kũnũha. Atĩ matuĩte na na ngoro ciao atĩrĩ nĩ tũmonũhe o kũmonũha githĩ tiguo kiugo kĩu nĩ tũmonũhe o kũmonũha atĩ gũcina nĩ macinĩte itũngano cia Mũrungu ciothe cia bũrũri makaicina na mwaki. Ngai angĩrotũiguĩra Ngai angĩrotũiguĩra na arotũririkana nĩ tondũ nĩ Ngai mwega tondũ nĩ wega thĩinĩ wa ngĩrĩkia nĩgetha tũthiĩ na mbere araiga atĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ ngũrora tũtanathiĩ nĩ ngũkwĩra atĩ ũhoro ũyũ Paulo akiuga atĩrĩ atĩ ũhoro ũyũ nĩ Luka atĩ ũhoro ũyũ tũhunjagia ona korwo nĩ ũrigĩte andũ no ũrige andũ aingĩ rĩ ũrigaga o arĩa me njĩra ya kũũra. Nyitĩra hau ũrigaga ũrariga o arĩa me njĩra ya kũũra tondũ ũhoro nĩ mũhea nĩ mũheane. Ngai atũririkane na atũteithie. Ndaigua kĩeha kĩingĩ mũno atĩ marori marĩa maitũ rĩu tũtimonaga gũtitũire na mũnabii ona thĩinĩ witũ gũtitũire wa kũmenya nĩ nginya rĩ. Ngai angĩrotũiguĩra tha nĩ tondũ tũrakaĩra Ngai na iburi rĩrĩa ithuĩ twathire tũkĩingĩra rungu rwarĩo ti rĩa Ngai. Kũrĩa wathire ũkĩohithania nakuo ti kwa Ngai. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ itanaringaringa mũrango ũyũ rĩ ndiambĩte kũria Ngai itanaingĩra wĩra-inĩ ũyũ rĩ ndiahoete Ngai ũguo nĩ ndathire na kũhaka nĩgetha mwana wakwa one wĩra nĩgetha niĩ nyone wĩra na tondũ nĩ kwagĩa ũgwati rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndĩreta Ngai ngariganĩrwo atĩrĩrĩ harĩ iburi ndahingũrire rĩtarĩ rĩa Ngai rĩa mahaki rĩu nĩrĩo rĩrũgamĩte ũguo marũri macio nĩmo kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wamo. Nĩ ndĩrenda kũigua thauti ya Ngai no iburi rĩrĩ nĩrarigĩrĩ nĩ ndĩrenda kuona Ngai ndĩrenda kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai no iburi rĩrĩ nĩrĩreka atĩa ũguo ngoya ikinya rĩa gũthiĩ gwetha ũrĩa Pastor Carol egũtwĩraga ũkĩaria ciugo cia kũrĩkĩrĩria. Amen. Koguo he kiugo wauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ twagĩte kwamba kũũria kĩrĩra kuma kwĩ Ngai. Ngai nĩ ũrenda nũmĩrĩre ũrenda thiĩ mwena ũrĩkũ nĩ mwena ũrĩkũ ũrenda thiĩ tondũ nĩ twaregire gwĩka atĩa kũnoga gwetha uge wa Ngai gwetha Ngai arauga atĩa ũndũ-inĩ ũyũ biacara-inĩ ĩno ngĩambĩrĩria Ngai ũrauga atĩa nĩ ĩrĩkũ ũrenda njige nĩ mwena ũrĩkũ ngĩthiĩ gũtungata rĩ ũrenda thiĩ ngatungate kũ thaa ici tũrarora kũrĩa tũrenda gũthiĩ gũtungata rĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ atĩ rĩu mwena ũcio ũrona andũ mahana atĩa kũhana atĩa kũndũ kũrĩa ũcemania na mũhunjia akoragia kĩndũ kĩa mbere marutaga atĩa andũ a mwena ũcio nĩ a kĩrathi kĩrĩkũ mahana atĩa no rĩrĩa ũgũtongorio nĩ Ngai ũkũria wendi wa Ngai ũkwenda thiĩ ngatungate kũ kura urenda kunduma weterere Ngai agwike atia no ndugũthiĩ nawe na kiria na gũkoroka gwaku na mwĩro waku na nikio urona riu andũ aingĩ magĩka atia nikio kiugo kĩrauga atĩrĩ gũtitũire na mũnabii mũnabii agĩtongoririe etongoririe na nĩgetha egũnie yes ti atĩ gũtiarĩ nĩ kwarĩ no nĩ etukanirie tondũ ambire agĩtũnga kiuga aya iyo nĩ thobira cithiĩte ũguo aya ona ni rĩu nĩ ngwĩka atĩ nĩ kũ emulate enda gwĩka atĩa mwĩgerekanio akeingĩria thĩinĩ wake wa wendi wake thĩinĩ wa thĩna no ti Ngai eterera mutongorie ti wendi wa Ngai kuria riri ti wendi wa Ngai ni wendi wake we mwene. Ngai angĩrotũririkana na atũiguĩre tha na atuĩke maũndũ mega na ma ũtugi nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo ti ũngĩ nĩ Reverend Rachel arainire auga atĩrĩrĩ no nyende mũno gũikaraga ciũngano-inĩ cianyu ndĩhumbage ũrĩa mũrenda njaragie ũrĩa mũrenda njĩkage ũrĩa mũre no wendi wa Ngai ũkanjĩra ca tiguo no ende gwĩka ta hunjia arĩa angĩ no nyende kũhunjia ũrĩa mũhunjagia no nyende kũina ũrĩa mũinaga ini no nyende gũthioma ũrĩa mũthioma no wendi wa Ngai Ũkarega. Ũkarega. Ũguo ingĩkorwo ndĩ connected nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩretwo wendi wa Ngai na ndũngĩhĩtia. Ũngĩenda kũmenya wendi wa Ngai, ũndũ wothe ũngĩkerwo ũtanauga ĩĩ, merage angĩkorwo nĩ wendi wa Ngai ĩĩ, no angĩkorwo ti wendi wa Ngai nĩ ũguo, tondũ no njĩtĩkĩre, no nyende, no igũrũ rĩre kũrĩ kũngĩ ũrĩtwo wĩ ta mũhunjia warikwo, no igũrũ rĩgakwĩra ca na ũkaiganĩra atĩa, na ũkaiganĩra ũguo. Ũkaiganĩra biũ. Kũrĩ kũngĩ ũgwetererwo na wĩharĩirie gũthiĩ ũkaigua ca igũrũ nĩ rĩare. Nĩ rĩarega. Ũkarũmĩrĩra, ũgathura kũrũmĩrĩra wendi wa Ngai, tiga kũrũmĩrĩra wendi wa andũ, na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Arĩ na arĩ ithe witũ, ti kaba tũngĩthura kũrũmĩrĩra wendi wa Ngai kũrĩ guothe tũrĩkoragwo tũrĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, atĩ muoroto wa amuku aitũ nĩ ithuĩ. Marauga atĩrĩrĩ, mehĩtire na ngoro ciao atĩ matũnũhe o gũtũnũha. Kwanja Bibilia nĩ ĩraria ũhoro ũcio wega mũno, tũmonũhe o kũmonũ. Ũcio nĩguo muoroto, wendi wao. Wendi wao. Wendi Wendi wao. wa Wendi wa- Wendi wa thũ citũ nĩ gũtũnũha o gũtũnũha, na tondũ nĩ maingĩrire mũtitũ-inĩ witũ na ithanwa, ũguo nĩ ta kuga mũtĩ mũnene na kamũtĩ kanini gũtirĩ megũtigia. Ũguo mũndũ ũyũ ndarĩ na muoroto ũngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ atige nĩ anina kĩheo kĩrainũka akĩnine, mũhoi ũrainũka amũnine, mũnabii ũrainũka amũnine, tondũ we nĩetĩkĩtie nĩwe mũnabii ũrĩa mũne, etĩkĩtie we nowe mũhunjia kũndũ kũrĩkũ, etĩkĩtie we nowe mũini kũndũ kũrĩkũ. Ũguo kũndũ gũtibatiĩ gũkorwo kwĩna mũini ũngĩ, kũndũ gũtibatiĩ gũkorwo kwĩna mũhoi ũngĩ, ũguo othe mabatiĩ gũkorwo me rungu rwakwa. Ngai angĩrotũiguĩra tha na atwehererie andũ arĩa mendaga amuku aitũ mangĩkorwo marĩ atongoria, Ngai angĩrameheria, atwehererie, atũhe andũ arĩa mekũrũmĩrĩra wendi wa Ngai. Wendi wa Ngai. Wendi wa Ngai itĩ-inĩ, ũtungata-inĩ, atũhandĩre andũ arĩa megũtungatĩra, andũ arĩa mekũrũmĩrĩra wendi wa Ngai. Wagĩtukũ ndũgĩtwĩra Wagĩtukũ nĩ wako na kũrĩa umĩte o ndagĩka ĩmwe. Mwathani arogocwo. Nyumĩte kũrĩa itũra rĩa Ting'ang'a, na gĩtagwo Ting'ang'a, handũ hetagwo itũra rĩtagwo Gĩtuamba. Ting'ang'a nĩ Ting'ang'a yothe, na harĩa nyumaga nĩ handũ hetagwo Gĩtuamba. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũkĩgĩa tũkĩhoya Ngai witũ ũũgĩ nĩgetha tũkũranage mũmuku, tondũ tũrĩ nao na tũtingiuga mehere atĩ ehere twage gũkorwo twĩ nake eho, tũrĩtwaranaga nao. Mũbuku no atuĩke mũndũ wa itũra rĩaku, no atuĩke mũcirika, no atuĩke wa kũrĩa ũrutagĩra wĩra. Koguo tũhoe Ngai atũhe ũũgĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩ, nĩ kũnũhwo tũrenda gwĩka atĩa. Kũnũhwo. Kũnũhwo nĩ kĩheo gĩaku ũrenda kũnũhĩrwo, nĩwe ũrenda kũnũhĩrwo, nĩ mũtũrĩre waku ũrenda gwĩka atĩa, kũnũhĩrwo. Ngai witũ atũhe ũũgĩ wa kũmenya maũndũ macio. Koguo Ngai Ndungataga amũrathime. kũ? Ndungataga itũra rĩa Njatha-inĩ, Theophilus Church kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo, na wĩ karibu sana, nĩ ngugĩte na ngatarĩria wega. Koguo wĩ karibu sana, Ngai twarĩrĩrie Ngai ũyũ, tũtetere Ngai ũyũ, na ithuĩ tuoe rũri rwitũ na igũrũ rwa Ngai witũ, tuge Ngai witũ nĩ ahotanaga, na Ngai witũ nĩ ekaga, na Ngai witũ nĩ mũnene. Amen. Koguo woka Theophilus Njatha-inĩ kũrĩa itũra rĩa Ngomongo, nĩ ũgũtũkora tũgĩtungata Ngai kũu, tũtungate Ngai twĩ hamwe na tũthiĩ rũgendo rũrũ twĩ hamwe tũmanĩrĩirie, tondũ na mũini wa rwĩmbo aiga atĩrĩ, ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ na mwendanage mwĩkĩ rĩrĩa Mwĩ mwĩ werũ-inĩ. werũ-inĩ, tondũ ona arutwo na atũmwo a Ngai rĩ matoborire nĩ gũtwarana Thank menda-inĩ, you. kwendana na kumĩrania ngoro. Amen. Nĩkĩo matoririe. Rathimwo Ngai mũno. amũrathime na amwĩke wega. Amen. Amen. Pastor Caro, wĩtwĩre Pastor Caro kũrĩa atungataga, na nĩ njũĩ nĩ ekũrathimwo nĩ Ngai. Amen, amen. Thengiũ mũno mũtwĩroreri inyuĩ mwanyitanĩra na ithuĩ. Njĩtagwo Pastor Caro, ũguo mwaigua, ndungata na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mwena ũrĩa wa Joska Mtalia, na ũngĩenda gũka Mtalia ũkũingĩra bus 39 shuttle harĩa bus station. Na mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na youth na teenagers, nĩ ngakorwo ngĩarĩria teenagers na youths kĩgongona-inĩ o kĩu mathaa ma thaa 9 nginya thinacara. Koguo we wĩ around Nĩ ndĩretha mũno anake anini, kũrĩ ũndũ ndĩrenda twarie nao, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Koguo we wĩ around Joska, Kamuru, Malaa, wĩna teenage kuma 12 years gũthiĩ na mbere ũguo nginya 24 25 hau, mwĩ karibu sana. Nĩ tũgakorwo na semina ĩyo, na nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ Ngai arenda gwĩka igũrũ rĩa ciana citũ. Koguo tũtungataga kũu, na Ngai amũrathime thĩ rungu rwa Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel Wangari. Karibuni sana. Thank you. Mũthenya mwena ũcio na mũthenya wa rũciũ. Amen. Amen. Rathimwo mũno. Amen. Na Ngai wa mua mũrathime. Pastor Dan wa kũrĩa Theophilus na Ikuru, handũ hetagwo Nakuru Blanket, he right opposite, hau Nakuru Blanket twĩ right opposite, no kũrora mwena wa reri kanitha nĩ ũkũwona wĩ harĩa ũguo hau barabara-inĩ. Na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na Ngai wa mu aromũrathima, aromwenda na aromwĩka maũndũ mega. Tũkuma na rwĩmbo ti rũngĩ no nĩ wendi wa Ngai. Ngĩgeithia andũ erĩ atatũ, ndĩrona Patrick mũrathimwo mũno, Margaret Ng'ang'i rathimwo, Jane Thumbi rathimwo mũno, nĩ ndamuona, etagwo mtumishi Sami rathimwo mũno, Anjei rathimwo mũno, mũndũ wetwo Emmanuel Kim barikiwa sana, Mary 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 Gito rathimwo mũno, na angĩ aingĩ. Ngai mwe aromũrathima. Nĩ ndĩramuona Steve Kiai, Ngai wa mwe aromũrathima na amwende na amwĩke maũndũ mega na tũrĩa mũmenyereire. Ririkanaga ũndũ ũyũ, nĩ kũrĩ wendi wa Ngai thĩinĩ wa ũndũ o wothe. Ndũgetĩkĩre gũthiĩ tondũ nĩwaigua mũndũ akwĩra, wĩrirĩrie gũtuĩria wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa ũndũ ũcio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega, gwĩka maũndũ ma magegania. Tuge, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia tũigana, na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Thĩ gũtũroragĩra wĩ Facebook rathimwo, YouTube barikiwa sana, wĩ ũratũrorera Theophilus TV barikiwa sana. Ngai wa mwaro mũrathima. Tũcemanie rũciũ na Ikuru kũrĩa Theophilus Church, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na egũtwĩka maũndũ mega kuma mathaa ma thaa 1. Kũndũ gũkorwo gwĩ kũhingũre, ũkatũthathaiya watheru, ũkatũmathia ũthiũ wa Ngai twĩ hamwe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Tũrauma na rwĩmbo nĩ wendi wa Ngai. Jimmy Kiongo producer witũ mwena Jose Gateru na pro cameraman witũ, rathimwoi mũno nĩ Ngai, amwende na amwĩke maũndũ mega. To you Jimmy, wendi wa Ngai. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, niĩ nũmagĩrĩra. Wendi wa Ngai, Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ ĩkinyĩte gũkũ na rĩu no ũtũrĩre mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV.